Meendelea kunawiri. Kupokea malipo kutoka kwa customers wangu, iwe wanatumia M-Pesa, Airtel Money au bank zingine, imekuwa rahisi sasa. Nikitaka boost ya kuongeza stock, ni papo hapo juu ya kutransact na One Equity Till Number. La kuzidisha, niliipata bila malipo yoyote na sikatwi commission yoyote. Are you a business person and are looking for a convenient way of receiving payments from your customers? Get the One Equity Till Number for free today. No sign-up fee, no commission charged. Visit any Equity branch or call 0763 000 000 to get your One Equity Till Number for free. Equity, karibu member. Shesheni hakuhe nawe tugetane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, nĩ tũihũrie, nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, nĩ tũihũrie. Kuihũria jeshi sawa, nĩ tũihũrie. Weekend nĩ akinya, reke ngakene ngwĩhingũrĩra tene, nĩũndũ wa jamu ningĩ ndongoria rata, kethage gĩtĩma kiuga nĩ gũkinya, ndutie mzinga ningĩ ndongoria rata, kethage gĩtĩma kiuga nĩ gũkinya, ndutie mzinga. Weekend nĩ akinya, na tũkaikeno kuguo ũhoro wa wĩra, ndikwenda kũigua nĩ ihinda rĩa gũkena, tũgĩkundaga weekend nĩ ya kũnyua na kũnogoka, nĩ ihinda rĩa gũkena, tũgĩkundaga weekend nĩ ya kũnyua na kũnogoka. Mwaniki kabisa brother, na nĩgetha wĩtĩkie reke ndute thimũ ndĩhũrĩre Karusi na Hereni, harũ ahiki mwĩnakũ, mũtioe uba ũkai tũnyue njohi ĩno ndĩhana gũthira. Harũ ahiki mwĩnakũ, mũtioe uba ũkai tũnyue njohi ĩno ndĩhana gũthira. Weekend nĩ akinya, na tũkaikeno kuguo ũhoro wa wĩra, ndikwenda kũigua nĩ ihinda rĩa gũkena, tũgĩkundaga weekend nĩ ya kũnyua na kũnogoka, nĩ ihinda rĩa gũkena, tũgĩkundaga weekend nĩ ya kũnyua na kũnogoka. Jamaica kabisa dadi. Wĩta wĩharakishe kũgemia metha na wenderia Karusi, njohi ĩrĩa ndũrũ nĩguo karĩo narua, tũkaine nako karemwo nĩ kũinũka, tũkire ikeno nĩguo karĩo narua, tũkaine nako karemwo nĩ kũinũka, tũkire ikeno. Weekend nĩ akinya, na tũkaikeno kuguo ũhoro wa wĩra, ndikwenda kũigua nĩ ihinda rĩa gũkena, tũgĩkundaga weekend nĩ ya kũnyua na kũnogoka, nĩ ihinda rĩa gũkena, tũgĩkundaga weekend nĩ ya kũnyua na kũnogoka. Kwa maisha no maya, reke tũkene, reke tũkari hĩndĩ, rĩu twĩna magego, reke tũine mũgithi, rĩu
tukene owikenera reke tuine mugithi riu turahota reke riu tukene owikenera wikendi ni akinya na tukaikeno kuguo uhoro wa wira kwenda kuigua ni ihinda ria gukena tugikundaga wikendi ni ya kunywa na kunogoka ni ihinda ria gukena tugikundaga wikendi ni ya kunywa na kunogoka irugututhipika mwana witu Papa Toma Rio Gikui. Thank you, Daddy. Team IQ Salimikeni. Thank you. Osio Kete. Karibu sana. Irare. Karibu tena sana. Tabarira yako ihuria muthenya wa Friday. Na weekend ni akinya nani ndikwenda man stress na ndikwenda kuigua horo wegie wera. Ni akinya. Umepanda muti? Kenga kene. Hingurira tene. Muthenya wa mazingira muthenya kurora maria maturigiceirie wira waku ni kuhanda miti ta 200 ugua. Na bathe kwana wakwerwo ni kuhanda muti. Mzinga nige dongoria rata. Ketha gete makiu ane gukinya. Tia mzinga nige dine akinya. Na tukaikeno. Ewe ndiramia ni muraheirwo rutho muthi ni Friday, muthi ni holiday, murero ni mazingira day, no nginya muthie muhanda miti. Ndiramia riu kwi mundu wi suva ya kanana. Na please tukuritwo ni thirikari ni muthenya wa kuhanda miti. Mukamioera undu uria ungena ni muramenya uria inyu mureciria utiguo ndirenda kuga no uhoro wigi wa kuhanda miti no nginya andu mahanda miti nigetha bururi witu uikare uri green na nigetha mbura ikaruga maita maingi handu hakuwe haguthii kuhanda muti uthire kunywa njohi. Aizi hindi ronoria ya gatandatu. Aizi ni hindi ronda kuhurira boss waku muria ogire gavuta ri ni onyuire tene. Koguo muthenya wa muthi tugwikira kimudi kihokiega muno makirikia holiday utikora tabarire no tene yako ihuria kana ni yake ndiraguthakira nyimbo onawe origo kwani ni gani kama chini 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 I'm gonna call you Lola. I'm going to be your kaka. Kagari alifai kuna toyo. Na tukichoka da twende moro. Usinipe gonjwa la moyo. Cause you them girls are loyal. You die, you feel. You know you're rocking with the best man. And I've been so lonely in my life. Kato sokera rwimbo ruru muthenya weekend ona ndigwiciria munene mitambo-ini. Turarumia ciothe cia githweri na cia githungu. Muthenya ni holiday. Ona thirikari ni yoe ata kamata chini kamatia chini kamata chini kamatia chini kamata chini kamatia chini kamata chini kamatia chini I'm gonna call you Lola. I'm going to be a kaka. Magari alifai kuna toyo. Na tukichoka da twende moro. Usinipe gonjwa la moyo. Cause you them girls are loyal. You die, you feel. You know you're rocking with the best man. Best guy. And I've been so lonely in my life, but now I can hold on tonight. Cause I this. Yeah. Cause I this. Kamata chini, kamatia chini, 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 kama. I'm gonna call you Coco. I'm gonna be your Lolo. Wanifanya niwe kama popo. So many
many times that I want you. Baby, baby, oh, bring me some new love. Take me to the top. So many times that I want you. 'Cause I've been so lonely in my life, but now I can hold on tonight. 'Cause I decide. 'Cause I decide. Kama ta chini, kama tia chini, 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 Mudhani wa Juma ni weekend starter. Don't you say that I would deny. Get you down to my soldier. To me I wanna see you whine. Let us get to that corner. Don't you see I would not deny? Let me hold your shoulder. I'm gonna really whine and take it slow, 'cause I'm falling in love. Kama ta chini, kama tia chini, kama ta chini, 'cause I'm falling in love. kama ta chini, kama tia chini, kama ta chini, 'cause I'm falling in love. kama ta chini, kama tia chini, kama ta chini, 'cause I'm falling in love. kama ta chini, kama ta chini, More than Friday. Mutajuaje ni weekend ndio imeanza? kama tia chini, Kama kama tia chini. tabarani yako yuri ajitagwo Joy mama sheria na gutangiria ugo ingire koigera rogero wa githongo. Kaima nawe tondeke. Kada mwere. Mukadetera. 99 official. Hey, official. This is songs. Fight out music. There's something about you I just can't say. Money. Feeling in my heart, they bust my brain. Hey, hey. Oh baby, oh tell me what you say. Hey, hey. Are the crazy, are the mad, oh yeah, what again? Hey, oh yeah, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head. Yeah, baby, come do the hey, oh, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head. Oh yeah, baby, come do the official. Baby, fine, no. The girl is set, oh. My baby is sweet, oh. Your melody, they bust my brain, no. I can never forget, oh. Now you, they make me feel style, oh. Official. 9999999 9999999. Oh yeah, now you make me the best. You make me bam bam. You make my body go bam bam. Hey, hey, go fishy. Hey, yeah, go fishy. Baby set, go fishy. Oh yeah, now, oh, there's something about you I just can't see. Hey, feeling in my heart, they bust my brain. Hey, oh baby, oh tell me what you see. Are they crazy, are they mad, oh yeah, what again? Yeah, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head too. Oh yeah, baby, come to be fishy. Hey, you the make me bam bam. Hey, you make me bam bam. You make me bam bam. Jeshi sawa, Nito Ihoria. Baby, make my body go bam bam. Are you the make my head go boom boom? You the make my leg to sam sam. Hey, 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 oh fishy, my baby set, oh fishy, my baby they smile, oh fishy, see how she they dance, oh fishy, oh yeah shake them for me, oh fishy, 99999999999. Hey, I say, freestyle something. Just enter inside studio, just to hear the beat, they bust my brain. I don't feel up myself, make I flow on it, oh. And as you dey like so, it be like say na hit, oh. Hey, I'm in on the beat, oh. Oh, there's something about you I just can't say. Hey, the feeling in my heart, it bust my brain. Oh baby, oh tell me what. Komenti zenu ni mbaya mbaya. Aticheza zote tutakutetea. Gideon Wabongo na kuona tena sana Tabitha Wamboi. Good afternoon, how are you doing? Feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling. Rudhu Jambi na kuona tena sana. Modo Wetako Estadu na kuona tena sana.
taru mwe live mwetereire thaa 10 kinye mume online getha mutikone rwimbo rwakwa na wajua sana feeling in my soul. kinya thaa 10 ndona andu online gaima ngomukora nyumba Yeah, baby, come to me, fish. Tura Mike Njoki na kuona tena sana Ruth Jambi. Good afternoon kuna mwana wa Facebook Panolo wa Inaina jameni. Na kuona tena sana Estadu. Meri Nyambura na kuona tena sana ni idhari tha kamuno makiri idhari yako ihoria na waigwa neko ihoria wa maitu kamenya gutiri undu ungi neko ihoria. Karimyara ina nangena kuyihoria Mara ina makinya Melena kuna makinya Nani jokira na mama Omode direnda sumbua Daina mabebi kongoda Mudeto tingiona Wikedi ya kinya Watu eskapate na muhaka Tugadhi Mugithi wale matugadhi erake Sherehe nuginya Alia matamwe makiwe mwago Sherehe nuginya Alia matamwe makiwe mwago Aina shikokoro enjera Araina nandare gomera Dondo araina na makinya Melena kuna e makinya Tondo mbese tika igana Kena karire wona igana Painia dhuli no gokena No gokena Kuihoria Kedi ya kinya Watu eskapate na muhaka Tugadhi Mugithi wale matugadhi erake Sherehe nuginya Alia matamwe makiwe mwago Sherehe nuginya Alia matamwe makiwe mwago Wikedi ya kinya Watu eskapate na muhaka Tugadhi Mugithi wale matugadhi erage Sherehe nuginya Aria matamio matio e mwago yani joragia terere nie tondu ne ndoraga wa macaria kwi mundu gukinyaga Saturday ndathiaga nja Friday ndathiaga nja Sunday ne kanitha agacoka nyumba ndari athike nona hadi kwi mundu tocio Melena kuna ginya morini Nani jokira ndore wathie gupate ndukono thamaki wa matuine Daina mabebi kongoda morindo de wathie pate mugithi dasi rege nyita kamera nyita kamera to igwa rigwa andwa ndure wathie pate handu aca ginya mugithi aca ginya ku no kanitha o kanitha peke yake mutumia ngatha kanitha na gucoka nyumba gucoka nyumba so far nie thiete nja na maita magi gutuko higo cio tukiranite naki hihi spiritual no ukorwo hihi we haria thi kungira iteteketie ngai muno no ukorwo hihi ni umwitikitie but gukura kiroho ri no ngoro ndi iguru waku ri itagutu gutire mundu mwitikie ta murefi cokera uguo cokera gutire mundu mwitikie ta murefi good muthinda utwa mugithi Tondo mbese tika igana ana try kuni show what kigwire by the way andu aria othe metikitie othe murefi angeigo haha na we uigwo haha murefi no akoro iguru alithikanaga uguo na netikira netikira gutwara dasi mundu no ekire kiria ndera ara nyumba kumuregera skirt karamunyita uguo kaiguo kenete maica makanyia nikithiko nini muno cia gutura wirumetie ari mwe maito maria agithiri akira moro yake mwira ringia nyamondo ni manyotire nikiwe tago morini wa production Muthenyo wa Friday kwa mwana wa Facebook live na waona tena sana mnasema ati usijaribu kutupotezea Morini alipotea kitambo. Awali datana. Sherehe nonginya. Aliamata mioyo matimio mwago and let me tell you something by the way dokane higire ugete gutinda nyumba ati agake umaja weekend ya kinya te utindoke horithia nguo. Ya kiorahura. Ahura no rioka kuhingirwo nyumba ni landlord. Rume agukorekera bu.
twahurũkĩte nyũmba ngaigua ndagũthĩrwo mũrango ũrorango na nĩkanjonie karanjĩte tũgetha ikeno na niĩ ngagĩkera ti rũciũ kaumĩra na ndingĩmĩa yakwa na ngacuria biringi ngingo ĩkwĩharĩria amapiano Kuihũria andũ aitũ manĩtwethe mbeca tũtige gũkoma wikendi na tũtige kũhũra nguo tũcemanagie ikeno-inĩ ithua njohi nĩtũthiĩ tũnyue okombana nake akombane na ndakae kũriganĩrwo ombani na mani ũrĩ thĩna Maina tu bros ũrĩa ũgacoca kĩgumo nĩ kuihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena tũmwanĩthira nginya korwo nĩakinyĩte ũmwĩre aharĩrie metha ĩthikundi yake nĩrĩ njĩra ũmũthĩ ndĩmwĩre nĩ kwega o mũndũ arĩ na mũndũ wake ũtarĩ na kĩahũre thimũ ĩno menye no ũrĩ o tunyuo andũ aitũ manĩtwethe mbeca tũtige gũkoma wikendi na tũtige kũhũra nguo tũcemanagie ikeno-inĩ ithua njohi nĩtũthiĩ tũnyue akombana nake akombane na ndakae kũriganĩrwo ombani na mani ũrĩ thĩna Joy wa Macharia sama wa njohi manoko-inĩ wĩkĩrĩirwo rwĩmbo wendete wĩna kĩndũ akua ngoro ĩno makĩria wĩna gacungwa twarĩo tũiguaga wega ithe mbeca ciagũra ikeno tabara kanjoni no ndogo ĩkaigĩrĩire njamba metha-inĩ andũ aitũ manĩtwethe mbeca tũtige gũkoma wikendi na tũtige kũhũra nguo tũcemanagie ikeno-inĩ ithua njohi nĩtũthiĩ tũnyue akombana nake akombane na ndakae kũriganĩrwo ombani na mani ũrĩ thĩna Simon One Night Show kuihũria ithageria mumbi mũthenya wa Jumaa nĩ weekend starter mũndũ arĩ gĩthimi gĩake nĩ kũrĩ gũkunda gũgakia na nĩ kũrĩ kundaga twĩrĩa kanjĩrĩria kwaria gĩthũngũ gũtikĩagaga watũmaĩ na nĩ kũrĩ ũconaga cuba aya wamona we wĩhũge kana ũinũkio tarĩ mũndũ andũ aitũ manĩtwethe mbeca tũtige gũkoma wikendi na tũtige kũhũra nguo tũcemanagie ikeno-inĩ ithua njohi nĩtũthiĩ tũnyue akombana nake akombane na ndakae kũriganĩrwo ombani na mani ũrĩ thĩna Sambor Ikauka jemu na gitari mũthenya wa Jumaa nĩ weekend starter sauti ya dhahabu sikiza ndaigua mũthene Friday Ngai ũnene yũndũ wa gũtũmenyerera wiki ĩgakũra wikendi yanire ta mũici ndĩmenyago ĩgĩkinya ume muciĩ na kanyatha ũtoĩ ũgacoka Monday umĩre tarĩ mũbango ũtoĩ ũgacoka Monday no tondũ mũthĩ ndĩmũge kwĩhumba tũratũ ĩna tũkua tũirũ tondũ no tũcoke Monday kuma mũciĩ ndĩ mũhũnu nina nguo chaja na ndĩhumbe kagoti tondũ no tũcoke Monday Kush girl, salimia na Adams, modern girl. Rĩmwe ti kwenda twendaga gũthi tũgacoka Monday ona ngwĩre ti mũbango mũndũ akoragwo abangĩte no rĩrĩa tũguta twatawa ũtoĩ ũgacoka Monday duka-inĩ wone mũrata akwĩre mũkunde rũĩ Joy wa Macharia Party with
after party huko tugakuona Monday na uikenya sherehe uragwo kwi mikora no tondu muthi ndi mugi kwi uba turato na tokua toiru tondu na tucoke Monday kuma mucii ndi muhunu nina ngue chaja na ndi ube kagoti tondu na tucoke Monday Kagunya wa Boston salimika Kero wa ujei ni atia baba Jere getako ya kiama kineo besa kamumu Kihurira nyina watona aigirire tumai Twagima joke na nyama kiro tondu ndi na kendo Busire arekera fuine ndagira ndoimire Monday Mwari na maandamano tukinywa nginya Monday tondu muthi ndi mugi we uba turato na tokua toiru tondu na tucoke Monday kuma mucii ndi muhunu ngina ngue chaja na ndi ube kagoti tondu na tucoke Monday Jeff Jabos salimia Shavaja Collections Mwagiga itu Nyachoro era kwendia mugoda na mwihoko akiri aciari Atondu kwari Friday akiuge ure rukungu Imakeoyana na kinyi makiuga makaria maica Eiguaga tari iraturu jini githumo Agekao ya tigiti thikatwa muonaga Monday Ina tondu muthi ndi mugi kwe uba turato na tokua toiru tondu na tucoke Monday kuma mucii ndi muhunu na ngue wareti na ndi ube kagoti tondu na tucoke Monday Nyandarua Trusan Gorira Gadhimu Kamsoso Electricals Accessory Edani na oro mwaira fuini wakirire kanitha Ono gyokote muhotu ureaga no kanyua Ono gyokae thikeire mucokago kenete Ono gyokota ri pesa no nginya ugacoka Monday Koguo tiga gwithikira we ube turato na tokua toiru tondu no tucoke Monday Njohi twakore kinyuo na no tukunyua ima no tugatoga reke tugacoka Monday Kento gacoka Monday Awikari ni akinya na ihenya muno muthi ni Friday Keto hoere riu arevi higai maitho Nyajoro Ndowe tukoithie kamwe metikia Tuthie nako Najiriria nani Usokerere asiagi Mayogima wa mwili maheyogima wa mwili Mayogima wa mwili maheyogima wa Imano mamenyerere Imano menyerere Ibagi sokamadi Ngai rathimaga arevi othe mwathani no magitagire mitino yothe ya barabara mwathani ni twakuhoya andu kanareke ona hindi imwe kana hindi imwe mone mathina barabara tafadhali ugatwaranaga nginya kure marathie gwikeneria ni tondu ni makwendete na ni magutite na watu akomainukia mwathani ukainukagia arevi na thayo magakora miciao ena thayo na magatura mekeneire tondu gutiri undu ngimenda gatige guikara mekeneire ucoke wona waturathima ithu arevi ucokerere aciange Ima wa mwili
Ithu wambereria na ithu tondu ithu tugubataire muno nginya hena mundu wa hutio goko studio aruga emeni guti undu ngi aruga umuthi mwathani ndukanariganirwo ni ona twenyihagia special hinde ria gakunia hari uguo haria tukuriragira thaa kenda ndagika 21 cio tuko ugathikagiriria mahoya maria tukuhoyagira ona ciehanda thaa 8 cio tuko kwambata na iguru tondu hindi yo ngoro citu cikoragwo cienyihitie piu na kiria tukwiraga mwathani gikoragwo gikiama. I'm telling you, tafadhali tugitire ni Friday rucio kwina Saturday kwaje nani manya ni thiko nyingi muno thirikari atuhe una Friday kwina Saturday ithu nginya ni twamenyerire nginya Saturday no tuthia gwikenera turathima no tugitagira na ndukanareke matanyua magatuthekerera tungikano na uru tukanareke tuone uru tugitagira hingo ciothe kajimu dale nuona mera vile murauga emeni goko atumenyere nginya tugacoka mande reke ngwire it is not easy uracia mundu guthi gukunura sufa ya mbere na nyamu yo ina nginya gas uramemeri uga ni nduru no urameria uracia cio ni wira muhuthu so kione mundu agikwira ati ni think twice when you see a pretty girl and you're in the mood better think twice. Say when you see a pretty girl and you're in the mood, you better think twice before you make your move. Me brethren, give me now. Me and me brethren, them a walk on the street one night. We a laugh, we a talk, I enjoy the moonlight. Same time me brethren say Charlie, prip to the right. When me look at one girl in a full suit of white, with the finger cock off and the pants fit tight. He say Jesus, please me have to get her tonight. Same time me brethren say Charlie Chaplin, you're bright. Or you live too long and you want lose your life. You don't know how a woman bad boy bang a night. Who kill 40 man over one red stripe. Kick up Gregory Isaac and teeth in coke pipe and blow up a mosquito with a chucker than the mic. Crowd of people, you know. Me not tell no lie, me know my can beat right, but me heart pick up a speed like the horse legal light. And me face wave when tiger catch stage fright. But all me know me have to get her tonight. Come me tell cross the road and say them thing you no right. Can man do such thing and say I spite him a spite. She prip cross by me with a sexy eyesight. Now you know say me have her under my delight. Hey. Crowd of people, So here I know. She say have me excuse her on good night. Who you referring to? Me say the boy bang the night. Who me pass down there so with a gal up tight. She say you sure those things that you're talking is right. Me say you want to discuss over 2 bottles of Sprite or some Chinese food underneath the candlelight. If you were mine, I would call you Snow White and buy a lot of Spike Heel boost to increase your height. Hey. Crowd of people, hear me now. Now you know me not be put out too much integrity. Cause with me pro popularity and me mental capacity. So you know me have around on me verbal babacity. Dabura mashabiki makuihoria anakuona tena sana Nyandarua Truza ni wewe huko kidogo idheria hizi tizia Nyandarua take up remote Moses Kuri nakuona tena sana Estadu nakuona tena sana good afternoon Pius Njoro wage turu uzuri niliacha kutumia Robert nakuona sana Waremo nakuona tena sana nimesongesha saa by the way rwebaro wakwa daro rutatha 10 daro ikira tha 10 na dakika 57 nigetha tu launch story the dire yo haha itarendera uma Uwere utitha 10 drama ikirira tha kenda ndaka 57 before nitoke show. Hapo sawa kama ni sawa sema top shota. Yeah man. Now you know Kamza hele wangage sana leo nilikwambia kapumzika kaenda kapanda miti. Tabitha mambo inakuona tena sana Moses Kinara anakuona tena sana Panolo Wainaina good afternoon Joseph Karaoke how are you doing? Hello. 19 supu. Salimia watu wa Kembembe Kam Kim how are you doing? Me no hesitate me just jump. Panolo Wainaina anasema top shot. Who is this lady? Say you don't remember miss. Nime change time. Bora ra premier kedo tha kenda na 57 na niko show gatusejia. Na go show ne muhono kuna ne yake nione nyimbo cia masalia. Top shot. Crowd of people you know. Oginya togero round jira. Man say you can't see you with the way. But you can't sleep with me neither Sylvie. So them put Tutigaritie dakika 12 nigetha cikoro cikihanda wega tha kenda cia hwaine. Itagwo njoe wa macaria tabarira tiege. Kuihuria. Muthenya ni wa Friday tariki ni 10 mweri ni wa Oktoba.
Utondo ne wathire kuraya na ngigwa ni wahikire na ngigwa wahikirio ni muthungu iritu mugatu kugia ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi kiurogi ingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari eshkama Nendathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kuoya ũraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩitari ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩwathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari Sami Watoso Motos Sami Dora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa twĩre tene rĩragĩre ho warathi mwĩtĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ wĩigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari Jesu mahogany Salimika twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgĩthiĩ ngarigwo mugate tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoya atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩngĩũragia gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari Leon Salimia Blessing Abana na nĩũĩ no wega ũgaikara wĩ mũbango-inĩ na kũrĩ thigũkũ ũkamenya atĩ rĩu wa maitũ ti wega wĩikare ũtarĩ na mbeca mũgo. It is wrong, it is bad manners so cere gĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari no wega wamenye rĩu kũrĩ na MyMobi na nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko ĩna ruo na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi ũrabatara gwĩtio gũtirĩ referrals gũtirĩ payslip ũrabatara nĩgetha ũheo ngombo kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu peke yake na nĩũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ngiri 20. Can you imagine kĩrĩa ũrabatara nĩgetha ũingĩre kwa MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra star 531 hash jokere rĩngĩ ũrabatara o kũhũra star
531 hash na ukwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu peke yake. By the way, no wamukire mbeca ciaku ihinda-inĩ o rĩothe, no wamukire mbeca ciaku ũtukũ, no wamukire mbeca ciaku weekend, ona hĩndĩ ya mambura kana hĩndĩ ya holiday, o indo ciothe as long as ni wa apply ni ukwamukira ngombo yaku. No ndũ mwega nĩ atĩ irarengo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. My Mobi amukira mbeca cia na ihenya, hũra star 531 hash oro rĩu tũkũsort My Mobi nĩ njĩra hũthũ pio nĩ tondũ nĩ quick cash bila drama, uko sorted. Star 531 hash oro rĩu ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanyithe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithĩ kĩũrogi ingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo ndĩkindanyitare. We go nĩ njĩra njihokeku na thorime pio yoku na ina matereva mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks ũrĩa mekũhũthĩra We Go ĩrĩa megũthiĩ thabarĩ ciao. Teo ti ndokĩhokera mũndũ wothe ciana ciaku atĩ ndĩ ũrathiĩ kanitha kana wĩra-inĩ kana airport wĩhokere We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 2425 yo nayo kuona shaba. We Go, let's go. Nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo ndũkindanyitare. Na wana warĩkia kũhanda mĩtĩ wa maitũ tondũ mũthenya mazingira ndĩ ũkĩririkane rĩu kũrĩa gwa views. Sasa no woe thimũ yaku wĩrorere video cia gũkũ bũrũri-inĩ, video cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na tũguo wika nĩ kũrĩ na ihotanĩro kĩmanjĩka ya ciringi 50 o mũthenya, ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene ta makane gĩa ciringi 2,000,000. Ũrabatara gũsubscribe gwa views sasa. Na ũrasubscribe kũgerera paybill number ya 724,177 paybill number 724,177. Rĩu no akimenya namba yaku ya thimũ nĩyo gũtuĩka account number. Githĩ tiguo? Coke wĩkĩre 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ otara kwahotekeka. Na tũguo wika wĩrorere thinema nyingĩ pio kũrĩa gwa view sasa, na nĩgetha ũgĩe na mĩeke mĩingĩ mũno makĩria, mĩeke ya gũkorwo ũkĩhotanĩra. Good afternoon. Joy wa Macharia. Yore wenda mundu nokaga kumwira na wamwana kendo nyongeo kaigwa kũgũrũka wageria kumwira atoria we ũraigua ũkainaina mwĩrĩ wothe karemwo kwĩyaria nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme eni. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Ndakwenda kamere arahikio nĩ kang'ethe rĩgwaretwo baby kamere arauga ndakwenda Kamau arahikio nĩ Wambũi rĩgwaretwo baby nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme eni. Joy wa Macharia. Mwanake aratigwo akagĩra ithanwa akoraga mwendwa wake nĩũndũ wa kĩwendo mũirĩtu arateo akagĩra ndaga akoraga mwendwa wake nĩũndũ wa kĩwendo nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩkaba gĩtũme nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo kĩũru nĩkĩwendo
ukajia kuhura ugacera cera njeo ukimwandi maya nikivendo kioru Kuihuria nikivendo kioru geke nikafagitome nikivendo kioru nikivendo kioru nikivendo kioru geke nikafagitome eni hihi nĩũrĩ wenda mũtumia wene kana mũthuri wene no karemwo kũrekia wageria kũrekia kĩũndũ gĩgũka ũgekora nake rĩngĩ na mũico Kuihuria nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩtũme nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru nĩ kĩwendo kĩũru gĩkĩ nĩ kaba gĩtũme eni kĩwendo kĩũru nĩ kaba gĩtũme nĩ ũrĩ wenda korigi waku ũkaremwo nĩ kũmwĩra. A good one, anatukinyire wega thaa kenda na thaa kenda itigarĩtie ndagĩka kana sekondi mirongo ĩrĩ etagwo Kamirikene rwĩmbo rwĩtagwo Kiwendo. Rĩu riuma ithaa rĩa mbere nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria ajeshi kiuma sawa tena sana nĩ ithaa rĩa kũihũria. Njĩtagwo Mheshimiwa Patience Nyambura wa Manga, nominated MC kuma Gathara Ward, Nyandarua County Assembly. Ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Gathi na mbere kwĩra mbeũ njĩthĩ na makĩria mwena wa Gathara Ward, Nyandarua County, mũtige na njohi cia ibango na njohi njũragani nĩgetha mũtũrĩre witũ ũthiĩ na mbere na kwagĩra. Inoro FM mambo yote. Nĩ thaa kenda tũthikĩrĩrie mohoro na njĩra nguhĩ tũgĩthomera nĩ Aunty Fidelis Wang'ang'a. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩ Muthoni Mũriũki nĩ athingatĩte mũingĩ gwĩkĩrĩra ikĩro cia ũtheru nĩguo gwĩthema gũtamba kwa mũrimũ wa kũharwo gatema. Augĩte nĩ kĩeha kuona andũ 5 nĩ marĩkĩtie gũte mĩoyo yao kumana na mũrimũ ũyũ mwena wa Transmara kaunti-inĩ ya Narok. Ekwaragia hĩndĩ ya gũtongoria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Giriabo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nikatwaremirwo nĩ kwĩthamba njara kari gũkũ Kĩrĩnyaga ndĩrĩndĩregua ũhoro wa kolera no nĩ mũigĩtue kaunti nyingĩ mũno nĩ inyitĩtwo nĩ maũndũ ma kolera. Kũrĩa Transmara andũ 5 nĩ makuũ nĩ ũndũ wa kolera na nĩ mũĩ kolera ĩretagwo nĩ gĩko. Rĩu ngoria andũ atĩrĩrĩ tũtiambĩrĩrie kwĩthamba njara mũrĩa twethambaga tukathambia indo tukathambia ciana citũ tukathambia kũrĩa twĩkarĩrĩte na ona to Transmara nĩ gwakorete kuna kolera kũndũ kwingĩ mũno Migori, Kisumu, rĩu Nairobi, Mombasa na nginya mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩretwo Kalaza, mĩrimũ ĩrĩa ĩretwo Mpox nĩ ratũnyita na tũngĩroria mĩrimũ ĩno yonde nĩ preventable. Andũ arĩa maikaraga na mawathe kuma kaunti 7 bũrũri-inĩ nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa kũmahotithia kũranjĩki biacara ciao na gũcitwarithia na mbere. Nĩ mũbango ũheanĩtwo nĩ rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari rũkĩrongoreria makĩria arĩa maikaraga na wathe o hamwe na ateithĩrĩria ao. Kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, Githui wa Wairimu nĩ aratarĩria. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ akuma kaunti cia Laikipia, Meru, Kakamega na Kiambu, na nĩ mũbango ũramahe kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara na kũmanyitithania na thoko cia indo ciao. Nasoma nikaonyesha venye nitaweka record, sikuwa najua
hata sikuwa najua napata nini, faida ni nini, natumia aje, ama ile nimetoa kutumia sijui nimetoa aje mbeleni, lakini sasa nimejua. Nikiuza hiyo mbuzi yangu, nitanunua hii dawa, nanunua hii kamba, nanunua ya kuosha, tena nalipa ile mtu ananipelekea. Ni thutha wa gukurikana ati muhinga munene kuri aciari aria mari ciana iri mawathe ni mahinda maingi maria ifataraga umenyereri-ini. Kuna wale ambao kama sisi tuko na watoto wetu nyumbani, so kama uko na biashara ambayo haulipi rent, you'll still manage to run your business and manage financially. Kugerera mubango uyu gicunje kia 70 hari 100 ni kigunikite na kwandura biashara ciao. Hata niko na magroup saisi wanakuja kuniulizia, wa mama hata wase. Nakisikia group niko, hakuna mtu hataki niwe awe hiyo group yangu. Ona kuri uguo ni matetetie thirikari nyingi cia kaunti ni kwaga kuheana mieke miganu mawira-ini mandu aria maikaraga na mawathe. Tunatupiliwa, unapata tunaenda tunaomba kazi lakini tunaambiwa hatuwezi, lakini tulikuwa tunaambiwa sisi tunajua kuongea. Walikuwa wanatupea attitude, but tulikuwa naenda advocate, like anaenda kwa hospitali, naenda kwa county, naambia sisi tuko na mikono tunaweza fanya kazi. Yama hena tenders, they came to have adumena disability tenders because National Council of Persons with Disability mena BSA LPA financing kogu matikego ati matikwa mahe tenders to mahema he atupenda to nini to stationaries like mahe bigger tenders get that on our competing na dole yake mahetwo githomo sector-ini ya urimi urithia wa nguku uramati wa kigina na gwetha thoko. Inoro FM de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Na arutwo thukuru-ini wa Gongu Township ni matanyitwo kugunikana tafarira ya mai thutha wa thirikari kumenjera ndobori. Tafarira ino igukorwo iri na uguni munene kuona arutwo aya marahuthagira mai ma kugura. Wacuka wa Kiarie ni aratariria. Arutwo matanyiheire 1,900 kuma thukuru-ini wa muthingi wa Ngong Township Kajiado ya Rugongo nio maragunika na mai matheru thukuru-ini uyu thutha wa ndobori ya mai na ire ikinyanirio ni thirikari nene kugerera kuri ministry ya mai kurikirira. Peter na Masaka ni mwalimu munene thukuru-ini uyu. Shule hii tumekuwa na tatizo kubwa sana la maji. Tumekuwa tukinunua maji ambayo imekuwa ghali sana kwetu kama shule, na tunashukuru Mungu kwamba kupitia kwa PS Kimodho wa irrigation kupata mradi wa maji. Borehole imekuwa revived ambayo ilikuwa imekufa, na tuna maji ambayo iko connected kwa compound yote. Mradi huu hakika umeleta mwamko mpya katika shule yetu, imeleta uhai tena katika shule yetu, maana tulikuwa tatizo ya kufanya usafi watoto wetu, kufanya usafi. Miti ambayo tulikuwa nayo mingi sana, tulikuwa na miti mingi ambayo ilikuwa hata imenyauka kwa sababu ya ukosefu wa maji, lakini mradi huu unaenda kuhakikisha kwamba sehemu hii mandhari ya shule yatabadilika na tutakuwa na environment ambayo iko very green. Tafarira ino ni tugiritio ni aciari guku makiuga ciana ni ciaurwo murigo wa gukua ibuyu na mai igithie thukuru-ini. He muradi wiho wa mai urajirio ni thirikari, ndirona wi muradi mwega muno, kwaje ndirona taps ciekiritwo guku na ndirauga ni wega muno tondu mbere ciana ni cirathinekanaga muno ni undu wa kwaga mai. Kwanza ndiracemanagia na ciana cikuite tubuyu ati ciatumwo mai magathambie irathi. Riu ndirona muradi uyu wikiritwo wa kugerera thirikari nene mekite wega muno kurehere ciana cukuru, ciana cia cukuru mai cukuru. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Mange maingi na njira gwithirana megukinyira wona ciehanda thaa 10 ya hwaine wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro
Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩ ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tugira iharo-inĩ na the Super League mugure wa Karuiro. Kirabu kia Ulinzi Warriors muthako-inĩ wa ikabu kana basketball cia ndathina hwainĩ ũyũ marĩ kĩharo na Les Hippos ya Burundi final ya mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa ya irathĩro kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Gymnasium. Ulinzi maraikirie nja aruna ao kuma gũkũ bũrũri-inĩ Umoja na ikabu 38 kwa 34 gũkũ Hippos nao makĩinũkia KPA na ikabu 75 kwa 34 ikereka-inĩ rĩa semifinals muthenya wa ira. Biraro ici ire rungu rwa coach Bernard Mufuto na maratanya kuyukia hotani kuona matire marahoto gucanio rona imwe riria Hippos maguthirwo ni Umoja ikereka-inĩ rĩa makundi. Na mbĩtĩka cia Gilgil sub-county weekend ĩno Keep Stars magakorwo magĩthaka na Swesambo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũrĩrĩcwa. Elementaita nao magatindĩkana na Diatomite kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Dereit. Africala nao mathake na Begi FC kĩharo-inĩ kĩa Gilgil Stadium. Hillstones nao magakorwo makĩonana na Karura FC kĩharo-inĩ kĩa Astu Grounds. Jubilee magatiriha mũthenya magĩthaka na Teachers FC kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũnanda tũrĩa menyithĩtwo nĩ Manyanga wa Gitano kuma mwena wa Elementaita. Na ja wa bũrũri timu ya bũrũri wa Haiti na arĩa mathĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ haro cia thĩinĩ maconire kũgata tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup ya mwaka wa 2026 o nĩ thutha wa kũrũga gacũmbĩrĩ ga gĩkundi gĩa C Manura Nicaragua na bao 3 gwa gĩbũgũ ngucanio cia gwetha tigiti wa World Cup gĩcigo kĩa rũgongo na gatagatĩ ka America CONCACAF. Haiti marĩ na mweke mũnene ũkĩmaringithania na Honduras arĩa maraigananirie hinya Hawaii na Costa Rica mwena wa San Pedro Sula. Ahotani makundi-inĩ makagata mweke wa ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ namba 2 makĩingĩra ikereka rĩa playoffs. Na muthia nyavara wa timu ya Gretha Thomas Tuko nĩ arakarĩtio nĩ macambĩki a timu ĩno kwaga kũrũgama na athaki ao hwa hingo ya ngucanio yao na Wales kĩharo-inĩ kĩa Wembley ona thengia wa ũhotani wao wa bao 3 hatarĩ macokio. Bao ici igĩkunĩkwo nĩ athaki Morgan Rogers, Oli Watkins na Bukayo Saka ndagĩka-inĩ cia mbere 20. Ũhotani ũyũ ũgĩũka thutha wa gũtebeba kwa ihinda mwaka mũthiru mbĩtĩka-inĩ cia tigiti wa World Cup ya 2026. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtarie njata the Super League mugure wa Karuiro. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Rĩu rĩ gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ namba ya kĩbandĩ ndagũikĩria pini wĩ nayo rĩu nĩwe wĩke manene karĩ kĩ ũgũkena ũguo 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ndũ ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue iragamba tititi. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atĩa na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ mena tũgoti angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa na maheni mangĩ maingĩ nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we ta njĩra makĩria icio ndigũkũhinyĩria haha tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Only two, always true. Ukipigia
Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Ni idhari ya kere tukiihuria. Ni tuihurie. Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. Tufafa champion boy, nite Bwana Samata. Wanaota mapembe ongeze mkia, na ukini beep tunakupigia. Let me make one thing clear, bra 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 staki kusikia. So simba so chui so mamba, kazi yangu inatosha kujigamba. Na sina maneno ya kwenye kanga, kazi juu ya kazi yanibamba tu bamba. Msa unaweza kuzaa kisasa, sinzi yana fegi uchome kibanda. Kalale wote ndoto zako za kitanda, si bado tuko macho mida ya wanga. Funga mkanda, kaza na kamba, ama ufate nyayo uchane msamba. Masua miamba, masua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Hey! Maisha na muziki, acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza, cheza muziki. Bambata, shika, kamata, rumba, chakata, kaboka mchizi shadata, shadata. Nataka kukimbia na una break, what do you expect? Bongo, Kongo kwa tabu beki, cheza lokasa ya mbongo uwezi kumeki. Watch yourself, sije ukaji confuse. Mzuko wa kuruka rege kwenye bluesi, una mchuzi, no excuse. Maisha yetu kila siku kama vile movie, vitu vingine vitakagi ujuaji. Utajikuta unatandikia watu jamvi, kusubiria embe chini ya mnazi. Kumwelewesha chizi utajipa kazi. Funga mkanda, kaza na kamba, ama ufate nyayo uchane msamba. Masua miamba, masua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Hey! Maisha na muziki, acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza, cheza muziki. Wanatamani tupotee kwenye map, tunapeleka game to the top top. I thought I told ya that we don't stop, don't stop, we don't stop. Wanatamani tupotee kwenye map, tunapeleka game to the top top. I thought I told ya that we don't stop, we don't stop. Kera nege 15 goko ni kwa Inoro FM mushi wot ginota na tavarra nayo ni tavarrere korogo eho teneire wega muno mankeria kuihuria adakwera hitukitire 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Viu sasa rumara kurehera ividi goko bururi-ini ividi cia mathekania blockbusters na telenovela na rudhio miru waku na riu umenye no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na Viu sasa kwina kimanjika ya 50,000 o muthenya shiringi 500 na keo kire kire muno makire kia shiringi 2,000,000. Subscribe kwa Viu sasa orore kugerera paybill number ya 724,177 paybill number ya 724,177 namba yaku ya thimu niyo account number yaku riu ucokio gikire 50 yo kirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maige pio tore kwa hotikeka na orera thinema nyingi wa maitu noguo wina mieke mingi ya gwika atia ya kwihotanira sawa ithare ni ria nyimbo turaihuriria na mwaki grade A mtoto wa Kiambu aya doathi nedagatia atire
modo endaga kiro ni unge naguo wiru niguo moigi modo wa wiru moico atuĩkaga mũrogi modo wa wiru moico atuĩkaga mũrogi gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagĩa mbeca atĩ woyaga caitani icio nĩ igũta cihe maitho wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Jose wa Auto Empire Kiambu Road no ũrendia phone ruta wĩra ethera ciana hinga mato uge wega ta wega mũndũ tocio endaga gwĩthemwo wenda wega mũtigerie tungeithi wenda wega mũtigerie tungeithi gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagĩa mbeca atĩ woyaga caitani icio nĩ igũta cihe maitho wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Arĩa marũrũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tho we mũthĩnio na kana we mũhunjia ngoro yaku ĩtue cuma moiga wĩ bara no nĩ moĩ ũrĩa ũreka moiga wĩ bara no nĩ ũĩ ũrĩa ũreka gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagĩa mbeca atĩ woyaga caitani icio nĩ igũta cihe maitho wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi gĩtawa screbo na gindũri ũmorio karati gũra ngari magũra ingĩ tiga guoyo gĩa kaburoti ciaku ũgĩcietha warĩa wiki reke marie mere magethe ciao reke marie mere magethe ciao gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagĩa mbeca atĩ woyaga caitani icio nĩ igũta cihe maitho wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Shiwa One Tech Computers Audio Automation etha mbeca tiga njuko gũtirĩ kĩega kĩonekaga na raithi no atuĩka no mũhaĩ agũtũũro hoete mĩaka yothe agũtũũro hoete mĩaka yothe gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe wagĩa mbeca atĩ woyaga caitani icio nĩ igũta cihe maitho wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi Josephaita ũrĩ ũkwenderia mũndũ wa wĩiru mũico atuĩkaga mũrogi mũndũ tocio woiye tũmwĩke atĩa wenda wega mũtigĩre tungeithi nĩtũĩ ũrĩa maragia wĩtue bara no nĩ ũĩ ũrĩa ũreka etagwo Wanja Sali Robert wetagwo ruta wĩra waku ũtarĩ na wasiwasi because let me tell you gũtirĩ mũndũ ũgagũkũrehera thani gwaku mũciĩ holiday na kupeleka na muna gani ni uhandire mĩtĩ kana wekire ũreka no kũhanda cuba metha igũrũ Oshio kabuda Wenoido Ayori maya Nienderaga ngaga mukiria Duaroro ndea ngara Dire monia Tarara idera narogoro Dire mondaithia None wanjerete ni ogatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagĩra Maybe nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thao njiguagĩra Otithikuine nĩ wageririe kũnyonia ikeno
kegea mwehaka na kerireria tugaturania nake Ngai akĩiguia rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Ndeithĩria maina gaitũ Emwe oraga gathiĩ ũkomo rĩrĩ wa ciana na bedroom ya ciana nĩyo ndingĩraga ngarara ngĩruta mĩoya ng'aragu ya wendo ndakaithabuka na wendo witũ tawathirire njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra MG wa Saudi Rudhuri Idhiria Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Rwesambu Emaige maru we ojekaga ngakirĩrĩria tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia nangĩkoraga nĩthakoragwo ũkĩnjiguĩra kaba ondiga notige ciana niĩ nĩngũrera njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Kuihũria sawa nĩtũihũrie Ngeithĩria Boni wa Forex maithori maya niĩ ndĩraga ngagamũkiria ruororo ndĩa ngoro ndirĩ muonia tarara itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia na nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles Watatu City na ũramenderia pizza ĩna keki tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe na mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu njĩtagwo Paul wa Jane na ndĩrathikĩrĩria Kuihũria na Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Kuihũria Maina baba ni ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩtũihũrie Ingwasea mwana ene ngũtare ĩragono yahoragia mwaki wamenyo gwa mwari ũyũ nĩ ũgakena ũtige gwĩka mathabu manduma irũrũngũ inanake akĩingĩ ngoro ndamenya ciana ici manĩ cia ndigwa watigĩirwo nĩ ithe wa Uroka narĩko rwathire ũndũ ũngĩ
nie ndigogotwĩra cira waicake iri nowe waicake ruti ciana ici nĩ ciagairwo nĩ ithe auroka indo ciothe ũgĩtaĩra ũgĩtũma ituĩke cia kwararũĩ no thutha wa nduma njũĩ nĩ ũtheri wairuoka watonya ngoro-inĩ tumaga mũndũ egaĩra kĩrumi ciana ici citoira igwetaga mami na gĩtĩ aitire cia gũtengũra. Etagwo Evans Dimathio theme kuma kũrĩa mwena wa kũndũ gũgwĩtwa Gathanga. Mũtarire ndagĩka ũguo, kuna nini after this? Ndagĩka mũratara ciake niguo ndĩna mudi. Kwa nini mnataka kuniharibia mudu watu wa online? saria mũtari mũgĩ tondũ maithori ciana icirĩraga rĩu nĩ makinyĩire ithembĩrĩra eterera gĩcamio rwa Ngai ngũyoro ugaga gũkwĩkũgaga thakena ciakinya ona niĩ ndagokana ta Jundasi wakanire Jesũ mũrũ wa Ngai ũiruoka watonya ngoro-inĩ tũmaga mũndũ egaĩre kĩrumi ciana ici citoire igwetaga mami na gĩtĩ aitire cia gũtengũra. Online David online pesa na kuona tena sana nyutarai dakika bio Mwagi Mashari na kuona tena sana Esadua wa Yuding alisishiwa yenya ani mwenda tagodhirekia andu aya hapo tena sana andu aria othe maherithagia ciana cia ndigwa kuria matu-ini mugakuonera views. Sasa I'm telling you hamutapata ufalme wa mbinguni ni tondu ni uru muno makiria kuriria mundu maithori it is wrong. Ona mathaino wakaroka turu no ugacokia ciuria tiga wigwe Yingo tuko shomu maniria mena fita ayekera tampera twahore tena ke India natana umakeiga igera ridoria wedo akia madha ina toraga weajoro taga na kara akiugaga tene ni madamorageire mwana na kwalia monani no deto nigenda kolilio ewe nabisha kwenda kumwonia mutana muthika ndigeitha nini mwena wore itete gita nayo henwa gendere mamito gutigeire mwana twemo batha twaragagia tuchini ya mnazi. Ati mimi nashikwa na roho nafuga hadi macho murajira ndehingithie maitho mugukora mumire online Wetani naginya teri oyo kamuthika dare masore nisani era muthita netekire fita yo katera ni ahuroka netekire donire tare kiroto darota akia matha inore tate kounie digo ikara akari ganero kana kaugete newe gatwetuo ewe nabisha kwenda kumwonia mutana muthika nigeitha nini mwana woro itete gita nayo eno agenere mamito gutigeire mwana twemo batha twaragagia tuchini ya mnazi Fita karega Keitheria fita gathure Tenirudhu mageaga yesi matano Momo erage thini wa wendo ni kore magabo Magaba gatene ni madere gerero igenyo Diretekia mwendo akwa gathikwa na kushanio Kaia hinya hote gutoria maya marekeka
nawe koguo kumono goshiro goshokerera niwe napisha kwenda kumuonia mutana muthika nigehitha nini mwanya wore itetegita nayo henwageera mamita gotigeira mwana tumobadha twaragagia tuchiria mnazi Isaia Mbogo Hithika Madailo moyo ni wananagia mono nirikana niwe waheire ritwa karoka tu nore uhora jetambura nganie na todo tinyenda muraga amuito nero karoka tu karoga tu matomas odamorigo Tabomo Etagwa tabarira yako yuria wira witu ni kuihoreria muthenya waku gaikara we fiti ani wajiro wa muirore ni uranyitwa horocio na njoke ngurie wendete mundu waku ria wendete muno makiria gitwaro haria arathie gutwarwo atwaragwo niki kwa muthenya wa mothe ndenda weciragia horo wigie we go ne njira njega thorime na njihoke kuya ukuina ina matereva mena wigiriki na ni owe undu mwaganete customers nimarahe cashbacks wana mathi thabari ciao na we go download we go kuma play store kana app store ana utumeretwa we go na ndiragwa we go ni tondu ni WEGO we go kuri 2425 onayo kuona shaba we go let's go all the way kuma kure mwana wakire-ini gaturi totigo thitoti negweka divorce tiga waigwe tagwo jakma totigo thigweti negweka divorce dire na mahinda maguta sheria reka tutigane rathimo-ini switi amwona gukona ndirenda gukona amwona gukona ndirenda gukona wendo ni uroka kana wendo uroka oyere ndo ciaku nguona masuka niurerire thoko gwakondura huna rakwira winuke ndukae kuhinja rakwira winuke ndukae kuhinja Wajia wikarania nenda kwirire ati umiririe thina wa muiria ndongete na vyokitira thogo ni injinia vyonge afodi kura riro tarite vyonge afodi kura riro tarite wendo ni roka kana enduroka uyere indo ciaku kuona masuka niurerire thogo gwakwandura una rakwira winuke ndukae kuhinja rakwira winuke ndukae kuhinja Urazinero akunda theniria ndothe aciari na arata ndatigire mahara maitwenire ithano babangenia rwanjora Jei bagicikwa kendia ngita yake Jei bagicikwa kendia ngita yake wendo ni uroka kana enduroka oyere indo ciaku kuona masuka niurerire thoguo gwakwandura una rakwira winuke ndukae kuhinja rakwira winuke ndukae kuhinja kuihuria jeshi sawa nituihurie
Mwendo tiga kuthi no tige ngotoko gwiciria ngikuoya ndiekite mathabu kurarira rimwo gateng'era gwithogwo ramwira kuyire tanakwira gwakwa ramwira kuyire tanakwira gwakwa mwendo we ni uroka kana enduroka kuyire indo ciaku kuona macuka ni urerire thogwo gwakwa ndurahuna rakwira winuke ndukae kuhinja rakwira winuke ndukae kuhinja harakisha switi woyere indo ciaku no nenda guthaitha ndigira gondoro ndigira thuburia hamwe na thitobu winuke gwithogwo ugaikare wega winuke gwithogwo ugaikare wega wendo we ni uroka kana enduroka woyere indo ciaku kuona macuka ni urerire thogwo gwakwa ndurahuna rakwira winuke ndukae kuhinja rakwira winuke ndukae kuhinja. Tijoe huko utajipata peke yako. Unajua mniambie vizuri by the way. Ndio ndio kuihoria na noko gia muragia kwa Facebook live Mary Nyambura wa YouTube. Tamakadigo thoma comment hizi ya nyurege. David Getura na kuona tena sana. Atijoe sisi tuko kwa bado time. Wanyeke mechanic na kuona tena sana. Na mode mune igie muna Facebook live Tengia sida uma YouTube mbusika Facebook usika dia YouTube. Aro bone kone kwa dajuga dikororekereria. Etagwa Jackma the uri barotha kama na makireta kwa mwari wa engineer. Tell me kama unakuja ama hukuje. Reutha isidreda kwa bagothaka kido gitagwo dikwenda go. Sikuwa nataka hivi dikwenda guthakira baroro. Idogo sikuwa nataka hii amuthigwirire ndiraguthakira top nigetha na wiguo kenete na wiguo saja mukite na maundu makoro magikara wega muno makiria taroro uguo tago the late Salim Junior rubaro wetagwo Kyobo Kyomboyo kae wekiria te wegicagi gia gwitu kuihuria Enderea tothiete gucera nawe gwitu kijiji Twakoma wakirire tuko kihitha na nduge kwa heri Twakoma wakirire tuko kihitha na nduge kwa heri Ithe wathire gweka uru kuiya indo cia karunde Berengeti yothe na redio na nguo na kinanda kuihuria Iratu na macuka mothe karunde ndaturagia kindu kuihuria Iratu na macuka mothe karunde ndaturagia kindu Endimeni magioka gwitu na thigari ciake na thibu Makihura murango fungua rugwiti Tondu moriri andu makirwo Kyomboyo ni turari nake Tondu moriri andu makirwo Kyomboyo ni turari nake Nĩ mahĩtia maku Kyomboyo ngũtuĩte mũrata Ngangĩtwarwo borithi thĩiniĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona Nawe ũtũraga wĩhithĩte Kyomboyo nĩ ndagĩkũnyita
nawe otũraga wĩhithĩte kĩomboyo nĩ ndagĩkũnyita. Karũnde atindaga borithi akĩũria kana we wĩ mũnyite. Oburo mũreci na menja makoiga matirĩ makuona. Karũnde akainũka na kĩeha na heho na ruo na thĩna. Karũnde akainũka na kĩeha na heho na ruo na thĩna. Gĩthweri gĩaku nĩ ndanina kĩomboyo ndũkagerie kũra. Paguthũka huhe biringi mwĩki ũruti mwende nĩ andũ. Ndĩtuĩte mũgetha kwande kĩomboyo ndiraigua ndingĩigua. Ndĩtuĩte mũgetha kwande kĩomboyo ndiraigua ndingĩigua. Kuihuria Niĩ kĩomboyo ũrĩa wainĩirwo nĩ rũgweti wa Njeri. Kuihuria hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte gũcera nake kwao gĩcagi. Twakoma ndokĩririo tukũngĩhitha na ndiuge kwaheri. Twakoma ndokĩririo tukũngĩhitha na ndiuge kwaheri. Mbere ĩyo tũtathiĩte mũciĩ na rũgweti wa Njeri kwao. Nĩndacerete gwa Karũnde na tũkamenyana na mwarĩ. Ũguo ndeitha kwa rũgweti ndathire kinya gwa Karũnde. Ũguo ndeitha kwa rũgweti ndathire kinya gwa Karũnde. Direct. Ewa Karũnde nĩ ndathire kinya ndirica-inĩ ya Jeshi sawa nĩtũihũrie. Ngĩgũthagũtha maita merĩ nake akĩhingũra ndirica. Ĩrĩonire nĩ niĩ kĩomboyo ngĩmwĩra ngore ya ũthome. Ĩrĩonire nĩ niĩ kĩomboyo ngĩmwĩra ngore ya ũthome. Njĩguo Njoroge na Nyawĩra ithiria mbere wa Mbũi Mũngai East Capital twende kazi. Mũirĩtu wa ngora ũthome twaumĩririe ta Nyagaĩre. Twagĩkinyaga gwitũ mũciĩ ta thinacara cia kĩroko. Tũkĩingĩra nyũmba kamũiria maitũ atũrugĩire gacai. Tũkĩingĩra nyũmba kamũiria maitũ atũrugĩire gacai. Jeshi sawa nĩtũihũrie. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria. Nĩtũihũrie. Maitũ rĩrĩa njĩtĩire cai ngĩmwĩra atĩ ndĩna mũgeni. Akĩnjĩra njĩte mũgeni amũgeithie na mamenyane. Akĩmwĩra etagwo Alice Njeri mũirĩtu wa Karũnde. Akĩmwĩra etagwo Alice Njeri mũirĩtu wa Karũnde. Wachira Karũnde mokĩra kĩroko makĩona mũirĩtu ndarĩ kuo.
Moria oria makomaga nake kae arĩ ciathire naku. Akiuga ndĩraiguire nĩ mũndũ ũretagwo Kĩomboyo. Akiuga ndĩraiguire nĩ mũndũ ũretagwo Kĩomboyo. Moi wa Mandera rudi nyumbani kwa kilimo leo. Nigeria Waweru wa mabuku Racia wacha vita. Kĩomboyo ndiageririe kũra tondũ niĩ ndiĩte indo ciao. Iratũma njuka na redio o hamwe na kĩnanda. Nĩ mũirĩtu wake ndaiyĩte Karo nĩagĩcanganyikĩrwo. Nĩ mũirĩtu wake ndaiyĩte Karo nĩagĩcanganyikĩrwo. Kaburo mwanesi na meja edimeni hamwe na Shibu. Enda mweta uthoni wakwa muga ukamugekera wĩira. Niĩ tiratũ na macuka ndaiyĩte mwarĩ wa Karunde. Niĩ tiratũ na macuka ndaiyĩte mwarĩ wa Karunde. Wacha kushika wezi ovyo ovyo. Fanya udhabiti, chunguza sawa sawa. Wachana na vijana wafanye kazi. Wacha watu wa biashara wafanye kazi. Nyama kima wapate kitu. 50 billion kila mwaka kwa vijana. Dede Nyoro, Ichung'wa, Thondeka Iborori. Wacha mali ya wenyewe. Singoya Express. Etangwo Kĩomboyo nĩ part 2 etagwo macokio ma Kĩomboyo rwĩmbo rũthaka mũno makĩria ratũkinyire wega thaa 9 ĩrĩ na ndagĩka 50 mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Kĩama gĩa KANũ nĩ gĩkũingĩra thirikari-inĩ ya broad based President Ruto kuga mũingĩ gũthingatwo wĩkĩrĩre ikĩro ciotheru nĩguo gwĩthema gũtamba kwa mũrimũ wa kũharwo gatema. Na atongoria thirikari nĩ gũtongoria mũingĩ ũhandi-inĩ wa mĩtĩ mũthĩ ũyũ wa mazingira. Wona cihanda wega thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 10. Auntie Fidelis wang'ang'ania gũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Wahenirie nĩ kĩmbĩmbi nĩ ũrĩũka gũcera. Wahenirie nĩ kĩmbĩmbi nĩ ũrĩũka gũcera. Ũgĩtũma ndinde mũciĩ niĩ ngwetereire. Ũgĩtũma ndinde mũciĩ niĩ ngwetereire mbĩmbi. Niĩ ngwetereire. Niĩ ngwetereire mbĩmbi. Ngĩmenyithia arĩa maitũ atĩ ndĩ na mũgeni. Ngĩmenyithia arĩa maitũ atĩ ndĩ na mũgeni. Nyũmba yakwa maharĩrie niĩ ndigaconoke. Nyũmba yakwa maharĩrie niĩ ndigaconoke mbĩmbi. Niĩ ndigaconoke. Niĩ ndigaconoke mbĩmbi. Nyumba yakwa kũgemio na ndirĩ ndona ũguo. Nyumba yakwa kũgemio na ndirĩ ndona ũguo. Itambaya cia itĩ ndiũĩ kũrĩa ciahoetwo. Itambaya cia itĩ ndiũĩ kũrĩa ciahoetwo mbĩmbi. Kũrĩa ciahoetwo. Kũrĩa
Gasia eto mbembe Andaitora rogirine no gosotheria Andaitora rogirine no gosotheria Tandone mendaga kono cioretanio nanie Tandone mendaga kono cioretanio nanie bebe Cioretanio nanie Cioretanio nanie bebe Koivi twanjoragia mugeni uyu ari ukare Koivi twanjoragia mugeni uyu ari ukare Amuko ivitu ni ari akwigeire kiheo Amuko ivitu ni ari akwigeire kiheo mbebe Kwigeire kiheo Kwigeire kiheo mbebe Kenda cia kinya ngigia wasiwasi kenda cia kinya ngigia wasiwasi hindi yo thimo yaku yoigaga we muteja hindi yo thimo yaku yoigaga we muteja ona ndaiguite tari we waritie thimo-ini githene kairetu karia koigaga ihorie githene kairetu karia koigaga nihorie mbebe kaugaga nihorie Kaugaga nihorie mbebe Ona kuoya thimo yaku niĩ ndona ta kĩama Ona kuoya thimo yaku niĩ ndona ta kĩama Amu ndaugĩte wahũra niĩ no ngakũruma Amu ndaugĩte wahũra niĩ no ngakũruma mbebe Yinonga koruma bembe Dagete wahora dimoni yinonga koruma Dagete wahora dimoni yinonga koruma Nonga ine mwera bembe atendina koruma Nonga ine mwera bembe atendina koruma bembe Edina koruma bembe Dagete wahora dimoni nkagweta Dagete wahora dimoni nkagweta Nonga ine mwega bembe ndina koruma Nonga ine mwega bembe ndina koruma sweet Ndina koruma bembe Etagwa Chalimwea Masani ya kuachilia ngoma. Ingia sekodi kiedo 60 Kai! Namutika ekonomia. Ago kanio kire. Walmalita. Kai! Reto thayo. Turaro igwa twiru yothe ha mitambo-ini Inoro FM. Kore mwena wa YouTube na ndrona rurabiria kwambiria gwika kindu gitagwo counting yukanemenyaga rwimbo ni rwambagiria gwitara kamwira rwambite kindu no nginya ndire ndirarekeria tabarira ya ati acuwa yo kadingiaga no nginya ndirwo ruguri so
Wazone ika. Wahenirie neke baby ni ukagosera. Wahenirie neke baby ni ukagosera. Ugetuma ndinde musie ni ngwetera. Kiwa ni ra premier sote no tira premier rona. Musie ni ngwetera ire baby. Kai maduteire. Kai maduteire baro akwa kai. Ndo abiria wacha tusikie. Wacha tusikie ngoma. Kale gani. Bas. Ona Fidelis nya kwa baweterera hanene. Nyumba yako. Dange kaneo emwe. Asonoke. Nyumba yako male ni ndiga sonoke baby. Ndiga sonoke. Abia goteta. Koina. Ndiga sonoke baby. Shwa. Nyumba yako emia ona ndire ndonogo. Nyumba yako emia ona ndire ndonogo. Itambaya ciaitendio kuria ciahoetwo. Itambaya ciaitendio kuria ciahoetwo baby. Kuria ciahoetwo. Shwa. Kuria ciahoetwo baby. Ino amenya thaa 10 gukinya rutari rurambia. Kai, tamakarobe rutari rurambia. Runyamano rucuhe riu. Runyamano rucuhe. Hinda ri ni riega. Runyamano ruthingo. Ino ratara 50 kegoni ritaraga i. Kidiraina. Ko do atiriri. Hedi ratara riu. Wese code 49. Wese code 46. Oh, ne countdown. Ne ritaraga countdown. Nadu ni baratara ni barajira wa masalia. Kai durekeria runyamo. Neroke. Ithuere. Watu wako ina ri. No kuthie nguthie. Na ithio tigwo na ruo. Ni ne ngutuika riri. The number 1 back announcer. Wa rwimbo ruu. Koguo ne nie gukongerwo rugoria. We ni wa gukongerwo rugoria. Oneho. Anti Fidelis onake eterere ruine. Mohoro macio no mathomo kiru thaa 11 na ndaiga 45. Gitago Joy wa Macharia gutigira rwimbo rweru muno makiria. Retwo thayo. God bless you. See you tomorrow. Wacha ianze tuanze na masikilizaji wa Inoro FM. Love you. Have a good evening. Rwero chwa YouTube live retwo thayo ni rwero. Joy wa Macharia. Kia urumwe forori wa mweko dorere ciothe ciendago ikarana thayo bothi njeru na njiru nirorere rwa urumwe thayo totonganie kona ciothe cia thi thayo rwimbo rwa mundu wothe munini na munene thayo rwimbo rwa mundu wothe munini na munene. Ona miethere ngerenwa ya mwathani toyaga moko mothe na iguru twina ngatho uiguano wa mbere wa gikuyu na mombi maithe maitũ matuonetie makinya mawendo thayo rwimbo rwa mundu wothe munini na munene thayo rwimbo rwa mundu wothe munini na munene. Come on. A nice
this one etago Joy wa Macharia etago thayo ero niruo tukwambiriria naruo tabarira ya shwa ya hwaini mwega wa Feel Good Friday tie naruo gegarwa kwambiriria indi no twi mabura tuigue mwago twi hamwe ano mbere no mohoro na njira ndaya thutha ucio thayo twende kwa mbere no mohoro Fidelis Wangaga thutha ucio shwa mugambo ucio igwikana mwega na mugane muno kuria Kimende na wababanisha Mogene motare Inoro FM. Haya, weka Kade Inoro hwaine. Kiama gĩa KANU nĩ gĩkũingĩra thirikari-inĩ ya Broad Based President Ruto kuga muingi guthingatwo wikirire ikiro cia utheru niguo gwithema gutamba kwa murimu wa kuharwo gatiri atongoria thirikari-inĩ gutongoria muingi uhandi-inĩ wa miti muthi uyu wa mazingira. Mumekubali nifanye kazi na Gideon, tupeleke mambo mbele. Mkubali ili sasa tuwe na formal engagement kati ya KANU ili KANU sasa iwe part of the government of Kenya. Nikatuaremirwo ni kwithamba njara kari guko Kirinyaga ndiregwa boro wa kolera no ni muigetwe county nyingi muno ni inyitetwe ni maundu ma kolera. Tufanye usafi kama tamaduni zetu za kila siku ya maisha. Ukimaliza kula usitupe uchafu kwenye mlango wako ama mlango wa jirani. Kwa ile target yetu presidential directive ya kupanda miti 15 billion, 30% ya hizo miti inapaswa kuwa fruit trees. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 10. Fidelis Wangaga. Kiama gĩa KANU ica ikuhĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto niwe waheana ũhoro ũyũ akiaria thutha wa kũgomana na arũmĩrĩri a kiama kĩu gĩa KANU arĩa mekũgomanĩte mũciĩ kwa mũikarĩri gĩtĩ wao Gideon Moi mwena wa Kabarak. Na nĩ gĩikaro gĩũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa Gideon kwĩyeheria hĩtahĩtano-inĩ ya gĩturwa gĩa seneta wa gĩturwa-inĩ gĩa seneta wa kaunti ya Baringo thĩinĩ wa ithurano nini iria irarĩrĩirio mweri ũkĩte. Na Moi arakinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa kũgomana na Ruto mũcemanio ũrĩa ũrarĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Mumekubali nifanye kazi na Gideon, tupeleke mambo mbele. Ya pili, mimi nataka tukubaliane na nyinyi, mkubali ili sasa tuwe na formal engagement kati ya KANU ili KANU sasa iwe part of the government of Kenya. Mnajua tuko na serikali ya mapana na marefu inaitwa broad based. Tufanye formal engagement na KANU ndio tuwe kwa broad based. Hebu nione kwa mkono wale wanasema basi. Mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ugima wa mwĩrĩ Mary Muthoni wa Muriuki ni athingatĩte mũingĩ gwĩkĩrĩra ikĩro cia ũtheru na niguo gwĩthema gũtamba kwa mũrimũ wa kũharwo gatema. Augĩte nĩ kĩeha kuona andũ 5 nĩ marĩkĩtie gũte mĩoyo yao kumana na mũrimũ ũyũ mwena wa Transmara kaunti-inĩ ya Narok. Kwaragia hĩndĩ ya gũtongoria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Giriabo gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nikatuaremirwo ni kwithamba njara kari guko Kirinyaga ndiregwa boro wa kolera no ni muigetwe county nyingi muno ni inyitetwe ni maundu ma kolera. Kuria Transmara andu 5 ni makuo ni undu wa kolera na ni mui kolera eretagwe ni giko. Riu ngoria andu atiriri tutiambiririe kwithamba njara buria twethambaga tukathambia indo tukathambia ciana citu tukathambia kuria twikaririte na ona to Transmara ni gwakorete kuna kolera kundu kwingi muno Migori, Kisumu, riu Nairobi, Mombasa na nginya mirimu ingi iria iretwa kalaza, mirimu iria iretwa mpox. Rĩrĩ bũrũri mũgima ũrakũngũĩra mũthĩ wa kũrũmbũiya marĩa marigicĩirie wa mazingira. Mwandĩki mũkaru wa marĩa marigicĩirie Dr. Festus Ng'eno
ni atongoririe mihango ya uhandi wa miti thukuru-ini wa muthingi wa Siwot gicigo-ini kia ubunge gia Kuresoi ya muhuro. Ngeno uria unyitanire na mubunge wa Kuresoi ya muhuro Joseph Tonui na mubunge mutumia kaunti-ini ya Naikuru Liza Chelule atongoririe mihango ino kuhanda makiria ma miti 3,000 ya matunda. Na atongoria maugite mihango ya kuriukia mutito wa Mau ni gutwarithio na mbere makihoya muingi kuramata miti yo. Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Mwandiki mukaru ministry-ini ya maria maturigiceirie Festus Ngeno augite mihango ya uhandi wa miti igutwarithio na mbere guothe bururi-ini ihinda-ini riri magitanya kuhanda miti ya matunda mathukuru-ini na guthomithia arutwo bata wa kuramata maria maturigiceirie. And the reason why we are doing these free trees ni kwa sababu kwa shule tunataka tukue na umuhimu na afya nzuri kwa watoto wapate matunda. Vile vile kwa ile target yetu presidential directive ya kupanda miti 15 billion, 30% ya hizo miti inapaswa kuwa free trees. Na the target za hizo free trees ama mahali tunapaswa kupanda hizo free trees ni kwa mashule. And that is why kila mtu ameambiwa arudi primo apande tupande miti. Ataririe uhandi wa miti ya matunda ni uguteithiriria hanene hari gutigirira arimi ni maiyukia uhandi wa miti micini yao kuona iri na umithio munene ukiringithania na miti iria itari ya matunda. Kwa siku ya leo peke yake along the region where the beneficiaries of this program, which is Njoro sub-county, Molo sub-county, Kuresoi North sub-county na Kuresoi South Mali tuko saizi. Tumepanda kwa mashule 125. Uge wake ni unyititwo mbaru ni mubunge wa Kuresoi ya muhuro Joseph Tonui na mubunge mutumia wa kaunti ya Naikuru Liza Chelule aria moritie muingi gukorwo muhari-ini wa mbere kugitira miti yo. I also want to urge the school community to take care of these trees because we are here today planting the trees and we shall make a visit again very soon to check the progress of these trees. Sasa kupanda miti hivi hakuna mambo ya kwenda tena msituni kuchukua miti, kukata miti ama kuchukua kuni ama kuharibu kwa njia yote. Itakuwa ni jukumu yetu sisi wote wananchi wa Kenya tuchunge miti. Sio mambo ya kupanda peke yake. Ile kitu nimefurahi leo bwana PS ni kwamba tunapopanda hii miti tunahakikisha miti imekuwa na miti imeishi na matunda tutatumia. Hindi ya igongona riu ria uhandi wa miti makiria ma miti 3,000 ya matunda ni handitwo miena itiganite kambeni-ini ya kuramata mitito guothe bururi-ini handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma thukuru-ini wa Siwot gicigo-ini kia ubunge gia Kuresoi ya muhuro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nake mwandiki mukaru wa Viginia Minister mukaru Juliana Yaipana ni atongoririe uhandi wa miti thukuru-ini wa Ole Sankare thini wa kaunti ya Narok kuria makiria ma miti 1,000 handirwo gukugwira muthio wa maria marigiceirie. Yapan augite mubango uyu wa kuhanda miti o mweri 10 ni njira imwe ya guteithĩrĩria bũrũri gucokia riri waguo kuona andu ni mathukirie maria marigiceirie na njira nene. Riu ningi athingatĩte aramati a thukuru icio maeheane kurora miti niguo gutigĩrĩra ni atungatwo. Upanzi wa miti ni mojawapo ya njia ambayo serikali imeonelea itatusaidia kukinga mazingira yetu. Kwa hivyo nina furaha sana kuungana na nyinyi leo tuweze kuhifadhi mazingira ya shule yetu na tuweze kupanda miti. Itatupea kivuli, italete ndege wa angani ambao wanatupa muziki kila asubuhi. Kwa hivyo ni vizuri hata nyumbani tuweze kupanda miti, mashuleni na popote ambapo tunaweza. Najua ya kwamba hii shule imetoa viongozi wengi katika nchi yetu. Sina shaka kwamba tukiungana wote tutaweza kuendeleza miundo misingi ya shule ndiposa iweze kusaidia jamii. Na Akenya magithie na mbere kunyitanira hari uhandi wa miti ritana nirikitio ria muingi guthomithio iguru ria kurumbuya maria maturigiceirie. Gikundi kia mbeũ njithi kuma mwena wa Nyali mucini wa Mombasa maugite mbeũ njithi nio mabatie gutongoria uhandi-ini wa miti. Oho maugite umenyereri wa maria marigiceirie ni ukugacirithia mikarire ya andu ta uria turamenyithio ni mwandiki witu mwena wa Gicua-ini Francis Madi. Guku mambura magukungwira muthi wa kurumbuya maria maturigiceirie oro hamwe na kuhanda miti guku bururi-ini magithie na mbere. Gikundi kia mbeũ njithi kuma Kazandani Creative gicigo-ini kia ubunge kia Nyali kiumiritie na kuria muingi uthomithio iguru rigie kurumbuya maria maturigiceirie. Kitu kimoja kikubwa kwa jamii lazima tuihamasishe kuhusiana na masuala ya mazingira, kuweka usafi, kutunza mikoko
na sana sana kwenye upandaji wa miti tunafanya partnership na organization ambazo zinafanya ndo their key role kwenye masuala ya tree planting. So kwenye partnership ndo tunaenda kupanda mikoko. Kuna baadhi ya groups zenye ambazo tumepatana nao kwenda kupanda mikoko, kufanya hamasisho la ufugaji nyuki. Atongoretio ni muikariri gite wao niwe Omar Chai moigite mbeũ njĩthĩ mabatie gutongoria uhandi-ini wa miti. Marathie na mbere na kuga ni uigĩrĩrĩki wa o mundu wothe hamwe na mbeũ njĩthĩ matongoretie kurora maria maturigicĩirie. Kuhakikisha yule kijana mwenyewe anajua kuwa mazingira ni jukumu lake, sio jukumu tu la serikali kama vile ambavyo wengi wanavyo. Pia itakuwa ni uzoefu kwake kuhakikisha, unaona kama sasa tunaweza kutana na wazee wenye ambao wanafagia maeneo yao ambao kwa vijana inakuwa ngumu. So akiwa katika masuala hayo atajua umuhimu wa kutokutupa takataka ovyo. Mariam Juma umwe wa ameba a gikundi giki oigite ihinda ni ikinyu andu hamwe na mbeũ njĩthĩ guthomithio bata wa maria maturigicĩirie. Lakini sasa hivi wapata vijana wanaona hawezi fanya hilo jukumu, wanangoja labda wazee wa mitaa waje wafanyie kazi hizo, ama hawa ma CHP wakifanya mambo hayo ambao hawalioni la maana. Arathie na mbere na kuga niguo kugacĩrithia ikinya rĩrĩ ni nginya kũgĩe na ũnyitanĩri. Usafi ni part of us. Hatuwezi kaa tukingoja jirani yako mlango wa pili aje kuokotea uchafu wako na we mwenyewe uko hapo hapo wauona. Hilo itakuwa si jambo zuri. Tufanye usafi kama tamaduni zetu za kila siku ya maisha. Ukimaliza kula usitupe uchafu kwenye mlango wako ama mlango wa jirani. At least environment yetu iwe safi. Unajua pia usafi unatuepusha na maradhi mbalimbali. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na anyiti itemi nĩ mendekithĩtie mathukuru kũhĩmbĩria kũruta ciana igũrũ rĩa kũmenyerera marĩa marigicĩirie. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũmatua mabarũthi ega a ũhandi wa mĩtĩ na nĩguo kũhĩtana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera matukũ-inĩ maroka. Na thukuru-inĩ wa Brookshine mwena wa Kamulu nĩ kũmwe kwanang'etherwo nĩ mwaraho wa mbura ya munĩko na riũa ihiũ makĩria. Ũmũthĩ ũyũ magĩtĩĩra kũhanda mĩtĩ 2,000 mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ Werwa Mwangi nĩ na riboti ĩno. Mathukuru magĩhĩmbĩria ũndũire wa gũbundithia ciana kũhanda mĩtĩ thĩna ũrĩa ũng'etheire bũrũri wa marũrũ ma ũcenjia wa rĩera no ũtuĩke wa kũhĩtana naguo na ihenya amu ũhoro ũyũ no ũtambe nginyagia matũũra-inĩ. Na wasaidia wanafunzi wetu waweze kutoka nje wakimaliza chuo wakiwa kule nje wawe kama ambassadors wa mambo ya environment. Kwa nini tunasema hivyo? Vizazi vijavyo visipoelezwa sasa mambo kuhusu mazingira, tutakuwa na hali ngumu na Kenya itakuwa pahali pagumu ambapo kila raia atakuwa anaona Kenya si pahali pazuri pa kuishi. Thukuru wa Brookshine mwena wa Kamuru nĩ ũmwe ũiyũkĩtie ũhandi wa mĩtĩ na ũritũ mũnene thutha wa gũkorwo ihinda rĩmwe wanaikoragwo ũgũmĩirwo nĩ riũa ihiũ makĩria kumana na kũrĩa ũrĩ, na ho kũgũmĩrwo nĩ mwaraho wa maĩ magĩtacũkia ikinya rĩrĩ nĩguo kwĩgita, ta ũrĩa Eunice Wanjiko mũrutani thukuru-inĩ ũyũ aratarĩria. Ĩrĩ mĩthiru nĩ kwarĩ na mbura ya munĩko nene mũno yakuire mĩtĩ ĩgĩkua indo nyingĩ na nĩ twatuĩkire andũ a gũthĩnĩka mũno kwa ihinda iraihu, na nĩkĩo twakinyire tũkiuga atĩ no mũhaka tũbundithie ciana citũ wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ nĩgetha tũrore maũndũ marĩa matũrigicĩirie na nĩgetha tũgĩe na rũciaro rũgũka rũkũmenya bata wa mĩtĩ, na nĩ tũmabundithagia ona mahanda mĩtĩ to kũhanda tu, nĩ mahande mamihe maĩ. Arutwo arĩa makoretwo makĩnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno maugĩte nĩ mataũkĩirwo nĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũrĩ cianda-inĩ ciao wa kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Right now we have achieved a difference between other schools and ours by having a hand from not only ourselves or the news or just the administration itself has helped us to achieve our goals in moving forward to improve our environment as it is. Nimeweza kujifunza kwamba tukiwa na mazingira safi tunaweza kupumua vyema na pia mazingira safi inafanya mazingira yetu ionekane vizuri. Shesheni yaku na Inoro FM kuma Kamuru niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na andũ arĩa maikaraga na mawathe kuma kaunti 7 bũrũri-inĩ nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa mũbango wa kũmahotithia kũhũra njeki biacara ciao, na nĩ mũbango ũkinyanĩirio nĩ rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari. Muoroto arĩ kũmahũra njeki na marĩ hamwe na ateithĩrĩria ao kĩwonjoria. Withui wa Wairimũ no gũtũtirihĩra na riboti ĩno. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ akuma kaunti cia Laikipia, Meru, Kakamega na Kiambu, na nĩ mũbango ũramahe kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara na kũmanyitithania na thoko cia indo ciao. Nasoma nikaonyeshwa venye nitaweka record, sikuwa najua
hata sikuwa najua napata nini, faida ni nini, natumia aje, ama ile nimetoa kutumia sijui nimetoa aje mbeleni, lakini sasa nimejua. Nikiuza hiyo mbuzi yangu, nitanunua hii dawa, nanunua hii kamba, nanunua ya kuosha, tena nalipa ile mtu ananipelekea. Ni thutha wa gukurikana ati muhinga munene kuri aciari aria mari ciana iri mawathe ni mahinda maingi maria ifataraga umenyereri-ini. Kuna wale ambao kama sisi tuko na watoto wetu nyumbani, so kama uko na biashara ambayo haulipi rent, you'll still manage to run your business and manage financially. Kugerera mubango uyu gicunje kia 70% ni kigunikite na kwandura biashara ciao. Hata niko na magroup saisi wanakuja kuniulizia, wa mama hata wase. Nakisikia group niko, hakuna mtu hataki niwe awe hiyo group yangu. Ona kuri uguo ni matetetie thirikari nyingi cia kaunti ni kwaga kuheana mieke miganu mawira-ini mandu aria maikaraga na mawathe. Tunatupiliwa, unapata tunaenda tunaomba kazi lakini tunaambiwa hatuwezi, lakini tulikuwa tunaambiwa sisi tunajua kuongea. Walikuwa wanatupea attitude, but tulikuwa naenda advocate, like anaenda kwa hospitali, naenda kwa county, naambia sisi tuko na mikono tunaweza fanya kazi. Yama hena tenders, they came to have admena disability tenders because like National Council of Persons with Disability mena biashara LPA financing kogu matikego ati matikwa mahe tenders to mahema he atupenda to tunini to stationaries like mahe bigger tenders nigetha ona ma compete na dole age mahetwo githomo sector-ini ya urimi, ureithia wa nguku, uramati wa kigina na gwetha thoko. Inoro FM de kaunti-ini ya Laikipia, jitagwo Githui wa Wairimo. Inoro hwaini.